Kuria kuhuragirwo kura. Yes. Ndungikora ati Alliance Boys ni rahurirwo kura. The Pioneer. Na mangu. Dari kana atiriri. Heido ciakoragwo ho. It was very rare guciona na murutwo. Icio waikoraga na muno ri arimu na ti mwarimu uyu wigikiro gia thi ni senior teacher head acio ni makoro nacio iriku kiru kia mbere ri Atlas Nio kire thimu-ini ngunguma. Atlas yo kire thimu-ini ngunguma. Atlas ati ukorwo wina we murutwo thukuru yumite ku Atlas. Na no akoraga nginya na mwarimu wanyu kana head na senior teacher ri ni aruraga nayo amenyitite na ndoyo no ria yugaga ire wona garugamite faridi akiuga na guku kwina hie icokete guthie mbuci ire hitha mathaa matari makinyu nguonana na inyue akamworota na Atlas agacoka akamicokia kindu kingi utangionire thukuru Bible nyingi ciakoragwo na arimu kwanja ingi yakoragwo ya green yetagwo revised edition na ti nyumanu pages ni njeru intact no atuiria wega ri ona mwarimu ucio tiwe wiguriire iheretwo kuma Zono no Zono nacio ciakorwo ciha thirikari ya hindi yari haru thukuru ng'ima monaga maneane Bibilia yo Atlas neyo no he kindu kingi ungiacokire wonwo nakio kana ukorwo ukinyitite wigue tare we wa uni thukuru fault pen fault pen twagita gibairo kinene kana gibairo gia gucora gibairo kinene na akora gibairo kiu ri thukuru ng'ima ri ni kimwe kiracio ni arimu Iso muthi is a very common kiria citagwo ndu ni common denominator ni common thing gutiri andu tangiona gibairo kiu no akoraga riri no, it's stationary. Thank you, Mudhoni. Stationary. The common stationary. Thank you, Mudhoni. No alire fithi. Stationary. Leu ri no akoraga riri gibairo kiu ndegita gibairo kiu felt pen. Gifelt pen kiu ri kuria kiigagwo ri no gwa senior teacher. Na no athia kugira ndungiatumirwo wi murutwo mwarimu ni akoragwo aiganitwo no kuhe kindu kwenda kumucorera manira paper ini ri aime athie nginya kwa senior teacher amwetie fault pen iyo oke acore na ti ikare nayo acokie tore mwarimu ngire mebata uri mebata no akoragwo andu angina ori imundo cia ciragia thukuru ni yao na cia mandukira ikirora hamwe Ireku iya cietu aci gucora wachoraji no thukuru kwendu muoi gucora wega piu ni kuri andu mari kiheo gia gucora piu mundu ucio oya benjo na karatathi ka ibuku agucorere ngari aragucorera ngari piu ukona nima ne kandikwo manyanga iyo ni ka ukona piu iyo ni Pujo 504 koja mwe 7 henya mwe yetagwo hat nima no ndira confirm we wa tene ngoro ucore ngoro ibuku-ine negerie kuma uri hana no rute nyamũ icio cia kuiruta icietagwo vein pulmonary artery yes red blood cells white blood cells white blood cells yari ngoro-ini ni yakire hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa kathĩ arĩ hau we ari ngoro-ini aca we itiarĩ ngoro-ini ngoro no mĩkiha nĩ veins arutagwo rĩu akoraga mũndũ icio rĩ nĩ ciarĩ njĩtĩi na andũ acio rĩ nĩo makoragwo mena chance ya kuhutia manira paper ya mwarimu njeru itari hutie ona ha ikathie karutwo staff room ikarehwo
agacora ngoro yo wega akihokerwo ni mwarimu gucora ngoro akehokerwo na to kwihokerwo tu akehokerwo nginya riri utonga wa thukuru felt pen na nä makoragwo mahetwo nginya å horo wa rä rä tå mä taga atä a harä a thä acora arä kia na agacaina akarä Joel Jenga na nä makoraga rä icio rä u nä copyright yake no nakoraga tå rä å korä yathi nyingä cia rå gongo rä ona mä cora mä bandä ka harä a rä hatikoga kä nanä rä tondå itagwitå kä ranga primary rä itiarä ndirica mwarimå no wona goka ukarå gä ra ndirica agakona kä haro no akoraga koinaina yacurio wega rä ndagå kä mwä tä ra må thenya wa mbere kä roko må gä å ka kä rathi gå tirä icaenda rä akoraga kwä arimå angä nao matwä hokagia gå gacereria na ithuä no nä metaga rä rä arimå arä a marä ithayo kwanja ciarai na bara na arimå aciarai ukaiguaga atä rä rä Kamendo kuja hapa nikupatie kasi ugathi hau ukairwo atiriri acore Jesu na arutwo ake 10 aya akaneo manira pepa ngima kana akaneo nginya manira pepa ta ithatu acore Jesu na arutwo ake na acore Jesu agithambania maguru akamenya riu nake ri rucio akaigira ta muhecimu wa thukuru agakujirwo manira pepa wega akainuka nacio akaneo ge fault pen akainuka nacio no agegucora agokira kiroko riu kambia gucora wega ringi kwa ringi matire na mahinya nginya makanyitira etereire utheri wa mwathani ume karema-inĩ ũmwarĩre akamenya rĩu kĩroko egũka thukuru akinya ngĩti-inĩ rĩ akorio Kamendo mbona umechelewa na shule Oiga atiriri mwalimu, najua kwetu kuna kuanga na shida ya mwangaza na nilikuwa nimepewa kasi na mwalimu wa CRE nichore hizi picha. Na umemaliza? Nimemaliza. Kila kitu iko sawa? Niko sawa. Ile bairo alikupatia iko wapi? Ndio hii mwalimu. Enda darasani. Agithia kuite manira paper hana professor. Yes. Na wewe si ndio mwene thukuru. No kugia hitithanirie eo fault pen yage eo thukuru. No wekirwo mugororio. Mugororio kuma study wanu. Na tono alimu makoma makimenya atiriri aici ona are mangeia fault pen iyo ri matiguthi ate kumirutira wira mwega nayo mekumitua Qtex akendwara. Yes, riu akoraga alimu tatatu ri mwalimu umwe ri na me hendio no akoraga tondu arutwo hendio ndimenya maimaga kwari arutwo aingi muno wakoraga kwina study mathukuru matari maingi kwina study one east west F na ringi na irathi ta inyainya wakora alimu atatu nio mambiririe wira wa mungururio ukona mwana itingiroro muno itie kuyagirwo kona mwalimu okamurorete murotiramenya niki mundu wothe wina traces cia rangirwara mundu wothe gutirenda kumenya kana nĩ bairo yaku ya rendi iratherukire amka enda hapo ije simama hapo piga magoti nikoje hapo mugoka mungururitio mukiria raisi ri nĩ fault pen irorire na mugururio cio no ri produce yo fault no ri produce wahanaga muntu guko mapo suspect ni mekuga kuria karamu wa mwalimu akoria atiriri amba gina karia ge study one magere no rakwa kire rangi to antu thia githweri no rakwa kire rangi ni jeri witu jeri wanyweko SFN. Aya sawa magoka nake anyitĩtwo guoko hĩndĩ nĩ kararĩra Njeri anyweha Njeri akarũgamio nake Njeri arorwo ciararĩ ndehakĩte ciothe emotete ithatu ũcio nĩ suspect mũnene nene akaigwo kando agakero gacoke kĩrathi no marathi makuakuĩrĩirie ake akorio atĩrĩrĩ Qtex ũrarutire kũ ndĩraheirwo nĩ Waitherero. Yes, Waitherero mugani Waitherero mwenye nasomanga studies 7S enda umuite ugathiĩ ũkamwĩta
hede ora gira na ri guo ne thiru ari meja ko horo cio imaga ko no athiaga kora ore mundu athia anenehete ri guo yathiaga enyihite mithie karaiha Go home. Yes. Rumu agira na gioguo nginya uri ugakorwo riri mutete ciara ciothe Ucio niwe prime suspect. Ucio niwe prime suspect na ni ego produce ge 40 penny kiu ndaka muico kimanagia na riri ararikiria nakio mona ni mekunyitwo ri kirate omborera 40 penny na neo yari utonga wa cukuru tondu njiguaga zono maneanaga kindu kimwe tamu ino mwaka uyu turaneana 40 penny thukuru iyo ni kunina mwaka uyu kana tukamanengera tugitamu 3 ucoke uhure nayo tagirwo nginya nene agithomo azono moke mone muizi jambazi sugu Bazi sugu. wa 40 penny Vai comida.